kia UDA meyumĩririe na njĩra nene, MCA wa Kwamũrwo Stephen Mũrĩithi akiuga mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo na mũhuhu atĩ kĩama kĩa UDA gĩtirĩ na arũmĩrĩri, ithurano icio nĩ kĩonereria atĩ kĩama kĩu kĩrĩ na hinya matũũra-inĩ. Twĩna raini ndaihu ya andũ arĩa mokĩte gũikia kura nĩgetha mathure atongoria ao a polling stations o ta ũrĩa tũrathirwo nĩ kĩama gitũ kĩa UDA. Nĩ ngwenda kuga atĩ arĩa mareciragia kĩama thĩinĩ wa Nyandarua nĩ gĩkuũ, nĩ maheni mao. Nĩ ngwenda meyonere atĩ andũ nĩ maumĩrĩte na njĩra nene mũno gũka gũthura atongoria ao arĩa me thĩinĩ wa kana arĩa ma-applyire nĩgetha marũgame iturwa ngũrani tondũ tũrathura andũ 7. Arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ kĩama kĩu nĩ gĩgakorwo gĩkĩiyũkia ũhotani mwaka wa 2027. Na kĩama gĩkĩ kĩa UDA kĩrerwo nĩ gĩkuno kĩ muoyo gũkũ Nyandarua na Olkarau kwanza. Tukinyitĩrĩire na moko maitũ merĩ, tukanyitĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩho, tukanyitĩrĩra president witũ Ruto na Kindiki. Twĩna mwoko kĩama gĩkĩ nĩ gĩkahota wona tweka ithurano ici, tondũ nĩ tũramenya nĩ ithurano cia ma na kĩhoto. Kĩama gĩkĩ kĩrĩ okuo gĩtingĩharagana, tondũ kuona kĩharaganire rĩ tũtingĩacindire kũrĩa mbere. No tondũ twacindire kũrĩa mbere rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩrĩ okuo. Na andũ marauga atĩ ithurano UDA nĩ thiru. Reke tuge nikio tokire guthura aria mokire guthurwo nikio twĩ haha. Thurano icio ciratabanio na njĩra ya digital kaunti-inĩ 20. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure. Tume Nyandarua rĩu tũthiĩ Kiambu kũrĩa ithurano cia kĩama kĩa UDA matũũra-inĩ iratwarithio na mbere gũkũ mĩhang'o ĩno ĩgĩcererwo kwambĩrĩria kũrũmĩrĩra gũcerithĩrio kwa namba ya mwanya ya kũhingũra mĩtambo ya ũikia wa kura ceceni-inĩ nyingĩ mwena-inĩ wa Kiambu. Mũingĩ nĩ ũkwĩyumĩrĩtie kĩroko na kumana na gũcererwo kwa mĩtambo mahũndũka rĩu magĩtanywo gũcokereria o ũrĩa mathaa marathiĩ na mbere na gũtirũka. Mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu nĩ acerete ceceni ngũrani cia gĩcigo kĩa ũmbunge cia Kikuyu, Kabete, Kiambaa na Kiambu kuria mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere. Na rĩu reke tũnyitanĩre na Charles Gĩkunga wa Kariũki atũtarĩrie ũrĩa gũikaire Kiambu. Gwakorwo gĩtarĩrie nĩ atĩ mĩhang'o ya gũthura atongoria a kĩama kĩa UDA gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu no ĩratwarithio na mbere. Ona gũtuĩka kuma kĩroko mĩhang'o ĩno nĩ ĩcerithĩirio kwa ihinda kumana na gũcerithĩrio gwa kodi ĩrĩa ĩkũhingũra kamacini karĩa karahũthĩka kana padi ĩrĩa ĩrahũthĩka gũkorwo ĩgĩthurithania gĩthurano gĩkĩ. Na kuoguo kũndũ kũingĩ nĩ kũrĩa ithurano icio cianjĩrĩria thutha wa thaa 5, na kuoguo namba ya aikia a kura ĩkoretwo ĩnyihĩte mũno thĩinĩ wa icigo kana ceceni nyingĩ cia ũikĩria wa kura, na tiga arĩa mararũgama itĩ ici marakorwo makiuha na gũikĩrĩria kana kũhũrĩra amemba a kĩama gĩkĩ thimũ nĩguo makorwo makĩyumĩria gũka gũthurana. Ndĩraranĩria na amwe ao arĩa marĩkia gũthurana na nĩo megũtũhe mũhiano na matũhe corere mbica ya ithurano ici ũrĩa ihana. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩ thukuru-inĩ wa mũthingi kana thukuru wa mũthingi wa Wangigĩ, gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete. What is the region? Yes, Tago Wanjiru kana Wanjiru wa Kang'ora. Kuma hĩndĩ njũkire rũcinĩ andũ nĩ megũkĩte no makora kodi ĩrakinya makĩamba gũthi no nĩ megũtwĩrĩte no megũcoka na nĩtũrahopu no megũcoka. Niĩ kĩtĩ kĩrĩa ndĩrenda gĩkĩ gĩa microfinance nĩkĩo ndĩrenda gũthurwo na nĩ njũĩ no gĩthurano nĩ gĩgũkorwo gĩkĩega na gĩthurano na waragania. Ũguo nĩguo twetereire. Nĩ mũrahotete kũmobilize members othe a UDA ũmũthĩ maumĩre moke mũikĩrie kura? Nĩ tũrahotete kwĩra amwe arĩa tũronete no tũkũhũranagĩra nginya na thimũ na magagĩtũhe high hopes no megũka. Ũguo nĩ twĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na no tũrĩ ona itĩ. Na delay ici ciĩkuo ciokera rũcinĩ rĩ mũrehoka cioka nĩkĩ kiti gĩgakinya na hihi ona kodi ĩyo getereirwo gĩgakinya? Rĩu hau rĩ tũtingĩhota kũmenya tondũ tũtiũĩ ũhoro wa kũrĩa kwa UDA gũkĩhanaga. Tũngiuga no tũhenanirie tondũ ithuĩ ona ithuĩ tũkire gũthurwo tũgĩthuranaga. Nĩ mũrona kũndirĩ kũu ta hihi gũgũtũma andũ aingĩ mekwĩharĩirie gũka kũikia kura na mainũke rũcinĩ ta megũthiĩ mage gũcoka? Aca matikwaga gũcoka tondũ mũthenya nĩ Saturday, nĩ mũthenya mwega mũno, mũthenya ũrĩa andũ aingĩ matakoragwo me wĩra, nĩ twĩ no megũcoka. Niĩ njĩtagwo Nancy na nĩ tũrokire gũkũ rũcinĩ twakora
andu aria maroka a cracks ni akinyu no kodi ni weta imanginyu na andu ni mokire rucini na macoka mainuka no turahope ni megucoka undu uria tukuga kiama giki kia UDA kigerie giukage tene ni tondu uria maracererwo aikia kura angi ni mathire wira kuo namba no inyihanyihe kuo ni turahoya kiama kio kienyewe metikira gukinyaga tene niguo aikia kura magakinywo mahinda ma rucini na thengio muno ni gwitikira kwaraniria uguo niguo gukihana thiini wa session ino ya Wangige aikia a kura makiria aria maroka kuruirira iti itiganite cio tongoria wa kiama giki magiuka na guikia kura ciao metereiria memba kiama giki ni megukorwo o uria kuratukana uria mathaa marathie ni megukorwo makiyumiria guka guikia kura ciao na kwa ihinda riri ngakiona hihi kuri na namba ya arumiriri aria marakorwo makiuhwo guka guikia kura maraingira thiini wa session ino no uguo niguo gukihana go kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Charles Gikunga wa Kariuki nĩ gũtũtwĩkĩra maitho kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu. Tũthiĩ kaunti-inĩ marigainie ya Murang'a kũrĩa rĩrĩ kĩama kĩa UDA gĩthiĩte na mbere na gũtabania ithurano cia matũũra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Aikari a kaunti ya Murang'a nĩ meyumĩrĩtie ona gũtuĩka namba yao nĩ nini cikiro-inĩ itiganĩte cia gũcuka mĩtĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema. Arĩa meyumĩrĩtie maugĩte ũyũ nĩ ũndũ wa bata harĩ kĩama nĩguo gũthingata mĩri ya kĩama gĩkĩ matũũra-inĩ ona makĩria. Ithurano ici irathurwo arũgamĩrĩri a cikiro-inĩ cia kura, atongoria a ikiro cia wadi, arũgamĩrĩri a icigo cia ũmbunge na arĩa a gĩkĩro gĩa kaunti. Muoroto wa ithurano ici nĩ gũtigĩrĩra atongoria arĩa mathurwo megũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩgacĩrithia kĩama na oho gũkorwo magĩkinyanĩria kĩoneki gĩa kĩama matũũra-inĩ. This exercise started in earnest this morning as early as 8 o'clock, and they have done very well. The organization is super, the quality is good. The organization, especially the digital platform where you're voting, is quick and fast. So nobody is taking more than 5 minutes there. Today we can see a good number of around 300 people who have come, showing that this party is actually popular even at the grassroots. Whenever you support the government in power, the resources are always scarce in this in a third world country. Therefore, somehow the government mostly focus on the areas that it gets support, because the resources are scarce. We cannot be able to do like America, whereby they are able to do across the country. But here the resources are extremely scarce because this is our third world. We must agree on that skate. Na kou nĩ kaunti ya Murang'a na kuona Naivasha mĩhang'o ĩno no ĩgũthiaga na mbere na reke tũkinye kuo nĩgetha tuone harĩa mĩhang'o ĩno ĩkinyĩte. Lakini si inakuwa updated. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ruben Gĩtaũ, ndĩ mũikari wa Naivasha na ndĩ mũhũri kura wa Mĩrimani Primary School, na ũmũthĩ tuna gĩthurano kĩa UDA gwetha ũrĩa tũkuona delegates a kĩama kĩrĩa kĩrathana na kĩama kĩrĩa gĩ thirikari-inĩ. Mũthenya mũthĩ gĩthurano nĩ kĩrambĩrĩria, nĩ kũrĩ maeneo mangĩ across Naivasha na ward ya Lakeview gĩthurano nĩ kĩrathiĩ na mbere o wega, andũ nĩ maracagũra no wega, na arĩa maraenda itĩ tofauti iria ciho ciigĩtwo nĩ kĩama, andũ a kũwakilisha maũndũ ma ndini, a kũwakilisha anake, yuthi, arĩmi na andũ arĩa angĩ, gĩthurano kĩrathiĩ na mbere na andũ nĩ maracagũrwo. Na ndĩ mũhũranĩri wa position ya polling station, tuthiĩte na igũrũ na tũgekĩre kĩama gitũ hinya. Andũ no maroka wega na kĩama no kĩrathiĩ na mbere kũgĩa na hinya. So ũmũthĩ nĩ tũrahoya atĩ kĩama nĩ gĩkuona delegates arĩa marĩkoragwo makĩrũgama na kĩama, andũ mena mwerekeo, andũ maendete kĩama, andũ marĩhũranagĩra kĩama mahinda marĩ mothe. Kwĩna rũtana kidogo ũmũthĩ, ngwĩciria nĩ tondũ nĩ mũthenya wa Jumamothi na hihi andũ angĩ matiuma na information ya kũigana, no nĩ tũrahoka ũguo mathi magĩũkaga nini makahũra kura magathiĩ ũguo, so mahinda ma gũkinya ma kũhinga station baya thaa kenda-inĩ hau tũrahoka andũ makorwo mokĩte na makahũra kura, tondũ kĩama gĩkĩ nĩ andũ marakĩenda mũno na nĩ maroka, nĩ marahũra thimũ kuga mawĩra-inĩ maroka, na angĩ no marathi magĩũkaga ũmwe kwa ũmwe. Kwa majina kamili, mimi naitwa Ela Mwekulo na mimi pia ni mgombea kwa chama ya UDA hapa Lakeview Secondary School.
nilikuja nikapiga kura yangu na nilipiga vizuri, lakini baadaye kidogo mashine imekuja ikafail, but iko ina-updateiwa. So naambia tu member wajitokeze kwa wingi, wakuja wapige kura with the time. Onakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mihango ya ithurano cia kiama kia UDA no irathie na mbere. Mwandiki witũ Boni Wathuku arĩ mwena ũcio na reke atũtarĩrie ũrĩa gũikaire mwena ũcio wa Kirinyaga. Mwena wa studio twagu akorwo gĩtarĩria nĩma nĩ tũrokete kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa tũkoretwo tũgĩthiũrũrũka matũra ngũrani, na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩroreri wa ceceni Inooro TV ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra ithurano-inĩ cia UDA. Na gũkinyĩria rĩu thaa ici tũhũrĩte kambe cukuru-inĩ wa Gatwe na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na anyiti itemi matũtarĩrie matwĩre ithurano ici irakorwo igĩtwarithio na njĩra ihana atĩa, na rĩngĩ nĩ kĩrĩa magĩkorwo magĩtanya thĩinĩ wa ithurano ici. Twanjĩrĩrie marĩtwa mheshimiwa twĩre mũthenya wa mũthĩ ithurano ici cianjĩrĩria atĩa kwĩrĩria haha ũguo? Oguo moigwa wa maritwa ni Rucenjeri wa Mwaniki na guku ndiri Gatwe Primary School na nikuo nyumite kana nikuo itura riria njiarĩirwo. Umuthi twina exercise ya ithurano cia UDA party na andu ni meumiritie kwa wingi maroka na ni mwe guku andu matuaga majani, aria angi matuaga kahua na aria angi makarima. Oguo o mundu aroka agathura andu aria arenda mamurugamirire kuria grassroots tondu turathura andu 20 per polling station. Kuri makurugamirira farmers, kuri makurugamirira businesses na kuri makurugamirira nginya ayuthi. Uguo omaroka magathurana na mundu agacoka wira-ini. Ngwenda kuga turnout ni njega, uria kuri ni ati matiraikara guku ni guthurana na kuinuka na guthie kuruta wira. Na ndi nominated MCA kiama kia UDA no mothe ni turokire ithurano na so far process no irathio wega. Tari guku ni Kagumo Health Center na no murakiona andu no marakithurana na no mareyumiria na wendo muingi muno kuthura atongoria aria mararugamite ngurani thiini wa polling station ya Kagumo Health Center na nginya Buying Center no kurathio wega. Twathika Muiru no kwega ona Gatwe no kwega na inje no nginya Kirugu tu makuo na process no irathie na mbere wega. Andu tari no mwana mutumia ucio aranegena arugoka kuthura kiama kia UDA to ni athurite Ruto na Thuti na ni aenda kuthura atongoria mekurugamira kiama giake. So gwiciria andu nginyo thaa icio marona mwiboko na kiama kia UDA na it's about time maundu ni mekwagira na andu ni mekorwo na maundu mega megutuma matume kurumira kiama kia UDA na thirikari ya UDA. Ni gathoreke tunyitanĩra na mũikari ũngĩ nake tarĩrie muthenya wa mũthĩ ni ũrokire rĩngĩ no ko rĩngĩ nĩ kwĩrĩria gũkũ Inooro twĩre nĩ rĩngĩ gĩtũmire ũkorwo kĩroka gĩthurano-inĩ kia UDA? Gĩtũmi kĩrĩa njĩtagwo Geoffrey Kĩbara na ndĩrĩ ũmwe ũrathurwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa Gatwe na makĩria ũguo ndĩrathurwo ndĩta aspirant wa thĩinĩ wa kĩama kia UDA ndugamire religious. Muthenya uyu wa muthi ni ndirakena muno tondu kuma ria tukire rucini gutire kurage kithagathaga ona kiriku ona andu maraikia kura wega muno. Gitumi ni ati ni mamenyete ati riria wathuro thiini wa guku grassroots waingira thiini wa kiama kiu kana waingira thiini wa andu-ini ni uri korwo kimateithiriria ria thirikari renda kuringana na uria irabatara we uri ukaga mukaraniria na andu aku ugatwarira thirikari mateta. Ni ta ndirathuro thiini wa the aspirant wa religious na makiria oguo ni njui thirikari ni gutunyitira mwena wa kanitha angikorwo ni ngukorwo ndingira thiini wa gite-ini kiu o mane ati ndinama ni turiaragia na andu makanitha makanjira ni ate marenda thirikari igoke kamateithiriria. Ukiaria we urakorwo kenda ringi kurugamira maundu megie kanitha mawatho ma marakorwo makirehwo megie guthurima kanitha ringi ni ukorwo kimarora waingira kuria wona ndaingira kuu muthenya wa muthi angikorwo ni nguthuro na ni njui ndinama 100% ni nguthuro ni ngukorwo ngimenya ati mawatho macio ni ndiri mathurimaga na njira ria yagiriire ona korwo ni thirikari tukaraniria tukanyitanira hamwe na kanitha. Ni ngatho mwiroreri wakwa wa ceceni Inooro TV uguo niguo maundu marathie na mbere na kwegariura na tukorwo tugithio na mbere kumenyithia mwiroreri wa ceceni ino tukorwo tukimwira uria ithurano ici irathie na mbere na gutabanio makiria ku gitaro-ini kia gatagati na muno kaunti-ini ya Kirinyaga. Handu-ina Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku na mũbango mũgima ũcio wĩgiĩ ithurano cia kĩama kĩa UDA matũra-inĩ nĩtũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra naguo makĩria kona-inĩ ciothe gĩtaro-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri ona makĩria kaunti icio ingĩ kũrĩa gĩthurano gĩkĩ kĩrakorwo gĩgĩtabanĩrio. Tũgĩtigana na icio cia gĩthurano nĩ atĩ
Andũ atatũ nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa mwaki itũũra-inĩ rĩa Kuruget kaunti-inĩ ya Kericho. Atatũ acio nĩ mũtumia wa mĩaka 80, mwarĩ wa mĩaka 52 na mũirĩtu wa wĩra wa ũkũrũ wa mĩaka 19. Atatũ acio makuĩte thutha wa mwaki gũtuthũka ũtukũ marĩ toro nyũmba-inĩ ya mũtumia ũcio mũkũrũ. Kũringana na andũ arĩa maikaraga hakuhĩ, mwaki ũcio wanjĩrĩirie ũtukũ na mageria ma aikari makĩnyitanĩra na ngari ya kũhoria mwaki. Kũhoria nĩ ũremire, no magĩire matunda mathaa-inĩ mangĩ kuona ũhorire kĩroko gĩa thaa 10:30. Kũringana na aikari aya matinahota kũhonokia onake kuma nyũmba-inĩ ĩyo, na atatũ acio mahĩte ũndũ matangĩkũrĩkana. Na nasema pole kwa sababu nimempoteza mamangu, dada yangu na mfanyikazi wetu. So it is so painful. And tunahitaji usaidizi wenu kabisa. Mtuombe, mtusaidie, tumepoteza kila kitu kwa nyumba. Nilikuwa kwangu nyumbani saa 6 ya usiku nikapikiwa simu. Ndio nikaambiwa nyumba inachomeka, ndio tukakuja. Tulipoingia tulipata majirani na wasimamoto, tukasaidiwa hapo, lakini kwa bahati mbaya tulipoteza mama yangu, sister yangu na maid. Kwa kweli tulistukia kitu kama saa 6 ya usiku, tukisikia nduru, na tulipofika tulifanya chochote, lakini haikuwezekana. Sasa tunasema pole, na sisi wote kama kijiji hatujui kiini cha moto hii. Riboti yake ha muno makiria yo. Twambe tuikirio hanini, tugathie kuraya ni amutigo kundererwo twakundererwo ni turacokereria. Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com, or simply send your shopping list on 07 10 487 487, and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of discount. Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira, or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio webukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu. Mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road, na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twigire ni kuruta andu kombori-ini. Riu twina mugunda mweru uria twendia 550 na wari hakashi tugakonderia 500. Ploti ici ciothe cie tauni-ini no o ploti ina taito yayo ti matha taito. Na riu tuhurira thimu kugerera 0798 waranire na ithuĩ 24/7. Na tondu mugunda uyu we tauni-ini ni tuthie riu tukaria mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Lord, surround me with your angels and cover my home with your divine protection. Let no curse, no fear, and no deception enter my dwelling. Guard my mind with truth, my heart with peace, and my steps with victory. Lord, I ask you to cleanse me from all sin and break every generational curse, spoken word,
and hidden assignment that tries to linger over me and my family. Lord, I trust in you. Dial *811 *404 hash to get My Protector as your skiza tune. Maintain. Ivo Ivo. Antaka this, antaka that, unasikia who baby girl. Mr. DJ, somebody replay. Mr. DJ, won't you turn the music up? All the girl want it. Party Masters in it. Toa moja hesabu basi piga. Watu wanaokuwa kwa kimenya sura kurehe mode mothe mara trend the White House music. Dere haga ukira madaitari. Na nikuiva wanyo na ukamenya ni muyoro wa mixes ili mwaki back to back. Still taking my time to perfect the beat, and I still got love for the street. Yes, na hatukuwa wana madansa wa ngori wanatutolea moves kali. Basta move in it each and every Saturday kwa berelia za inyaginyagia za vita. Shio tuko. Leo ni kufinish kumalo. Werekererie nitushokia withi metha-ini. Egatho ne guthie na mbere na gutwirorera ntwacokereria o ringi na ocoguo gugutaririe ni ati twakorwo tukimurika uria ithurano cia kiama kia UDA matura-ini irakorwo igithie na mbere na riu tuguthie kuria county-ini ya Nyeri na ni njue guku maitho mothe ni merekeirio na tukorwo tukinyitanira na mwandiki wa mohoro Theuri wa Mbogo nigetha tucorere mbica ya uria ithurano ici cia UDA matura-ini county-ini no ya Nyeri irakorwo igitafanio. Theuri ayekone na nyamukira mihango ya ithurano ihana atia mwena ucio. Thengio muno na urakinyamukira wega kuma thiini wa session ya wiki wa kura ya thukuru wa muthingi ya Kanoga guku ni gicugini kia mbunge kia Nyeri town kuria mihango ya wiki wa kura ya guthura atongoria matiganite thiini wa iturwa itiganite kiama-ini kia UDA iragithie na mbere na tukorukeneria na aikari itura riri na arumiriri a kiama kia UDA magitire hihi mihango ino ikihana te thiini wa giceceni giki. Thengio muno guku ni kwa Inooro TV no nyende wa mbere na maritwa maku na hii mihango ya wiki wa kura guku ihana. Thengio muno njitagwo wa Mbugu ni ngwenda gucokia ngatho ni tondu wa Inooro TV. Tukire guku kiroko tene na kiroko kuma riria tukinyire tutituragia na uhoro wa gukorwo turi thiini wa laini koguo thina umwe turi naguo ni gadget ikakorwo igithoma kiti kiria mundu aravayaga agakorwo ekiritwo handu hangi na koguo undu uyu gakiro kirehe thina na koguo andu matiri magia na uhoro wa kugia na solution yani atia kurikara but however andu ni makukoetwo mehaririirie tugakorwo turi raini-ini nigetha tugie na uhoro wa gukorwo tugithura andu aria maragiete na uhoro wa gukorwo mebangite makariha nigetha magie na uhoro wa guthurwo. For example tondu wa mundu wa murimi agakorwo ikitio ha pastor na ti pastor ni murimi so maundu ta macio nimo makoto marehete thina no ni makuyumiritie wega. Ni mwaniri na arumiriri kana arugamiriri a kiama kia UDA nigetha kugeria gutithania ndoga maneno kana thina uyu. Ona mubunge wa Nyeri auma haha na koguo ageria gutatua wale mana koguo riu turagia na horo wa kurora andu acio angi marugamire githurano a Nyeri county magiuka tugie na horo wa kuonania atia guguthie gwakirema no gikio muthenya ungi. Na hii murona ithurano ici ta irakorwo ikihinya kiama giki kia UDA matura-ini. Undu uria uri wa mane ati ni kuhe hinya tondu hindi ria andu acio maguthurwo mari matura-ini ni makuhota kwaria wega wa kiama giki na andu ni makunyita tondu andu mabataraga ukigia na horo wa ugikirwo no nginya marigia na hinya. Thengio muno ngogeni na muthuri ungi ahoguo hi akinjire hihi mihango ya ithurano guku ithiete na njira riku na ritana yaku kuri arugamiriri a kiama kia UDA matura-ini na thiini wa kaunti ya Nyeri no nyende urore korokore kamera. Maritwa makwa njitagwo Samoro wa Cira wa Mwangi registered voter na thuranagira gikaro giki kana gicigo giki kia mbunge kia Nyeri thiini wa ward-ini wa Kamakwa Mukaro ward thiini wa police station ya Kanoga na kaundu ka ihoya tungienda kuhoya kiama gitu kia UDA no kindu kimwe horo wigie gadget gukorwo ni tukanitie maritwa gadget ino iratumirwo ni andu aya marathurithania gakorwo ni ta yuthi muyuthi ururabae giti kia kurugamira yuthi akorwo ati hekiritwo andu aria above age ya youth
andu aria akuru ukona riu athie twathie guthuranira hau tukona marito macio ni matukana hau hatina muyuthi thina ucio ni thina namba imwe undu ucio ungi wa keri ni uhoro wigie gadget gutuika ati tugucenjerio nigetha tumbie guthurana ngira itha ri mathaa ni mathiete muno tukiri hao kiroko tuti turagia na exercise ya guthurana undu ucio wakorwo ati niguo uratudireithia maundu watora riu aikia akura a kiama kia UD aria registered ni marakinya handu magakinoga ni undu wa kwaga kahinda kau ga gukorwo ati mitambo ti miega kana ti mikinyaniru athina karia twina kono kau no ndu uri ho ni ati ni kwendia kiama gitu kia UDA thiini wa grassroots level tuthiete uguo na hii aiko kwina mathina maya mari kwa ici ri nona kiama giki tagiguthi na mbena kwendeka uria kwagiriire niguthi na mbena kwendeka tondu kiama ri nigikuhota kwiendia exercise icio uti undu mwega wambagiriria ati na ikinya rimwe muhingo uyu uri ho ni ukinya handu urungwo kuoneka hitirafu haria irokira o toria ona IBC nawe kigeria ati gwika uhoro wigie gwihariria wa ithurano uria mangithurana kuria kungia na tumathina macio no mathina maria makoraga ciama iria ingi ona iria iria na uhoro wigie ithurano macio no mathina matamaya makoro thiini wa ciama iria ingi ona kana handu hothe haraikio voting tikuga ati ni thina uri thiini wa UDA no gathina utakaria koneka tondu gadget iyo ithukite ya polling station tikuga ku kungi guothe ni thuku ino no werehire thina na twerwo ni tukirorerwo tuoneka ni gwicenjio tuthondekerwo thengi muno no wakiiguira kuma kuri arumiriri a kiama giki kia UD makiuga ati thiini wa session ino ya thukuru wa muthingi wa Kanoga mihango ya wiki wa kura ndirakorwo igithii na mbere amu mitambo iria marakihuthira ndirakorwo igitwarithia kana igithurithania mundu kuringana na haria gitikiria arakenda ko ni mbeu njithi agakorwo aigitwo thiini wa gikiro kingi na kuma guku thukuru-ini wa Kanoga guku ni gicugini kiumbunge kia Nyeri Town njitagwo Theuri wa Mbogo. Ngatho muno makiria mwandikiti wa mohoro Theuri wa Mbogo ni gututwikira maitho mwena ucio wa county ya Nyeri na hi mwiroreri ndie kwanyu mihango eno ikihana atia githurano kiu kana mohoro macio ni uko kimamukira mohoro-ini maitu maria makurumirira riu tugukira githomo kuria rere mathukuru matiganite guku bururi-ini mathiete na mbere na gukungwira maumirira mega ma kigeranio gia KCSE maria mararekereirio muthenya wa ira ona mathukuru ma koinukwo o muthenya mwena wa Moro matitigetwo na thutha one thutha wa mo kwandikithia maumirira mega kwa muhiano thukuru wa Njenga Karume uri uri tauni-ini ya Moro ni urandikithirie maumirira mega haria arutwo 149 a thukuru ucio marakinyirie grade ya guthie university tonyitanira mwandikiti wa mohoro kuma Moro niwe Joel Kimani wa Njuguna uri uri thukuru-ini ucio atutaririe uria maundu matarie mwena ucio Negatho gitonga wa Wambuina nima uranyamukira kuma Moro guku ni kaunti-ini ya Naikuru haria ihinda-ini riri ndi thukuru-ini wa thekondarĩ wa Njenga Karume ihinda-ini riri arutwo kana maumirira ma igeranio cia KCSE magithie na mbere na gukungwirwo ona mo mathukuru ma kuinukwo guku mwena wa Moro matitigitwo na thutha haria thukuru uyu wa Njenga Karume onaguo ukiandikithitie maumirira mega na ni ugikoretwo ona ugigitongoria kwi mathukuru ma kuinukwo kwa ihinda ria miaka iganona kaunti-ini ya Naikuru na itegute mahinda ngwenda kwaraniria na amwe arutwo aria maragikire wega kigeranio-ini giki nigetha tukiigue hihi maundu maria makiri namo na uria marakiigua gikeno kiao korwo gikuhiriria tu ukianjia na maritwa maku twire maritwa maku na hihi twire uragire grade iriku na ureigua atia Amaritwa njitagwo Kevin Mugo Kihiko ndirageire A- ndirathomagira cukuru wa Njenga Karume kiroto giakwa ni gutwika ndagitari na nikio ngina giatumire njokere ndaikire mwaka wa 2024 kiaga kuiganira gicokera na niguo ndirageire A-. Cukuru uyu koretwo kihetuka ni undu wa ciana gukorwo na discipline principal witu ona muthe ni Saturday na twe cukuru ciana cie cukuru koguo ni tukuga with discipline everything is possible. Hihi mwaka muhetuku wagire grade iriku na ni uraigua ni wiganire na maumirira maria ronire mwaka uyu mwaka muhetuku ndari na B plane kiaga kuiganira gicokera ru ndirageire A- onokorwo ndenda ngie A plane no okorwo gutina hoteka ni njiganire ni ngenete muno. Hihi ungienda kwariria arutwo aria mari thukuru-ini ungienda kumera atia ingenda kumera wike uria undu ureka na ukenere undu ucio na wirutanirie na hindi ciothe ungiiga Ngai mbere maundu mothe ni makuhotekeka. Ngatho na kaingĩ ti mathukuru ma day school maperformaga wega hihi niki gitumite thukuru uyu mukahota go perform aciari ni makoretwo na makimunyitirira na kumwitikiria na mugacererwo ringi mugithoma
Wa mbere ni nguga aciari maratu supportaga hindi ciothe urakora muciari ni arakuhe rutha guka ngina cukuru ngina Sunday koguo aciari ni marapureire party nene undu ungi arimu maraturaga hakuhi na ithwe wina undu urenda guteithio ni marakoragwo hakuhi magaguteithiriria. Ni ngathure nyitanire na murutwo ungi kuhiriria tutwire maritwa maku na hiyo twire uraigua atia? Maritwa njitagwo Wawiru David Jenga na thomeire thukuru wa Jenga Karume na ndirageire A-79 points, and it's through hard work and determination and setting your goals. How you manage your time while in school is all that determines your grade. Nikiwa shule mimi nilikuwa natumia muda mwingi kusoma. Sunday nilikuwa nakuja na spend the whole day in school. Ninasoma siku nzima. Natokea hadi usiku saa 2, saa 3, saa 4. Na ni venye tu mtu anatumia time yake ndio ataweza kuperform vizuri kwa mtihani yake. Wakati mtu ako kwa darasa aweze kulisten kenye mwalimu anamwambia, kenye walimu hata wanawaambia hadi kama ni advices, mwanafunzi aweze kusikiza vizuri na ataweza kusaidika. Labda mmekuwa na ushirikiano mzuri na walimu, kati ya walimu na wanafunzi? Ushirikiano umekuwa hapo, walimu wametusaidia hata during the holidays za August na hapo mwezi wa 4 tulikuwa shuleni, walimu walikuja wakatusaidia kudurusu kwa huo muda wote. Labda unataka kufanya course ipi wakati utakapoingia chuo kikuu? Naomba tu Mungu anisaidie niweze kupursue medicine, niweze kuachieve my goals after. Asante. Labda tukimalizia Gitonga reke twaranirie na murutani munene wa thukuru uyu na tugukiaria na rũthiomi rwa Gĩthweri. Labda mwalimu mkuu, ukianza kwa majina tuambie mnajihisi vipi kama shule kuongoza katika county katika mashule ambayo ni ya kwenda nyumbani? Asante sana. Kwa jina mimi ni mwalimu Ben Nyakango. Japo ni mgeni katika hii shule na nimeingia mwaka huu, lakini sasa ni mmoja wa wale ambao wanasherehekea matokeo mazuri ambayo yaliwekwa msingi na aliyekuwa principal wa hapa Bwana Gashoka pamoja na hii timu ya walimu unaona hapa, na nashukuru wote ambao walipata huu ufanisi, na shukrani zangu ni kwa Bwana Gashoka aliyestaafu pamoja na board ya shule ambayo imekuwa na mikakati bora ya masomo na hata nidhamu. Na labda mnanuia miaka ijao kupata grade zaidi ama mnapanga vipi? Kabisa, malengo yetu sasa ni kufikia mean of 7.00 kwa jina la Yesu, na tunaona kwamba tutafika hapo. Kwa sababu mahali tumefika ni 6.4 up from 6.2 with 149 wanafunzi 149 wakipata matokeo ya kuwapeleka vyuo vikuu moja kwa moja, na hapo tunashukuru Mungu. Nigatho Gitonga wa Wambui ucio ni murutani munene wa thukuru uyu na ntwakiaraniria hamwe na arutwo aria maragikire wega igeranio-ini na thukuru uyu uria no wakoinokwo kana uria ukiwikaine ta day school niguo koretwo gitongoria hari mathukuru ma kuinokwo kaunti-ini ya Naikuru haria maumirira-ini maria marakirekererio muthenya wa ira arutwo 149 maregwateire grade cia kumahotithia kuingira university. No macio tudire namo edentu kuhariria mange maige mohoro-ini maito maria megukirumirira ni undu wa mahinda nguhundura mwaro na studio kuma guku thukuru-ini wa Jenga Karume tauni-ini ya Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani. Ngatho muno makiria Joel Kimani. Na Ngai arokihingia merirĩria na cioneki cia arutwo acio. Tugitigana na icio ni ati thukuru ngũrani kaunti-ini ya Murang'a ni irekire wega maumirĩra-ini ma kigeranio gĩa KCSE maria mararekereirio muthenya wa ira kwanjia o thukuru cia kuinukwo cia imwana na airitu nginyagia cia Kimiseni. Joseph Wasira anatumurikira maumirĩra macio.
tukiambia na thukuru wa Koinoko wa Muingi wa imwana na airetu wa Karega Kigumo kuri arutwo 182 maikarĩire kĩgerio kĩu. Arutwo 124 nĩ marakinyitie grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ, kuria erĩ mararĩ na A-, 12 mena B+, 25 mena B rũngiĩ, 48 mena B ya kũruta, nao 41 mena C+. Na kwa maragwa thukuru-inĩ wa Kĩmĩceni wa airetu wa Emmanuel Senior Secondary ũrĩa rĩu kuma mwaka ũyũ gũkorwo ũrĩ wa anake na airetu mũtaratara-inĩ wa Senior Secondary. Makĩria ma nuthu ya arutwo nĩ marakinyĩtie grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ. Airetu gũkũ magĩka wega mathomo-inĩ ma sciences iria na hau kabere cionekaga gwĩkwo wega nĩ anake. Ongezeka kwa alama zao, kwa mfano kutoka mwaka ule uliopita na mtihani huu tumeongeza alama zetu kwa alama 1.5. Kwa hivyo ni watoto ambao wametufurahisha sana, tunaridhika na matokeo yao na wamefanya vizuri zaidi katika masomo ya kisayansi na pia katika masomo pia ya historia. Kiswahili pia kimefanya vizuri sana. Kwa hivyo ni watoto walioturidhisha. Rũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũgĩkuruhania maumĩrĩra macio na mũthingi wa Gĩkristiano na gũkorwo thukuru ũyũ ũraihĩrĩirie inegene rĩa taũni. Erutanĩria mũno. Then our director onake nĩ ageretie mũno tondu nake nĩ atuete support, akahe arimũ support, akahe ciana support, gwakorwo gũkũ thukuru maũndũ mothe nĩ marathiĩ wega. Aikohe mwana na hau tondu rĩngĩ nĩ kwena challenge ciana ici igĩcagũra pathways, magĩcagũra pathway iria matendaga to matiarĩ na ũmenyo. Mwana ũcio oka gũkũ twĩna timu itũ ya kuma guide mamaikarie thĩ mamenye mwana ũcio kĩrĩa arenda we mwenye, tondu no nginya twambie na mwana tucoke turoe mwana ũyũ capability yake nĩ ĩrĩkũ. Koguo rĩu hau mwana tukamũhe chance ya gũcenjia eke kĩrĩa we arenda. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Naguo thukuru wa secondary wa anake na airetu wa St. Thomas Igumori ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu nĩ ũmwe wa thukuru iria icangararĩte nĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE, ona gũkorwo nĩ ũmwe wa thukuru iria itarĩ na igweta inene. Thukuru ũyũ wandĩkithĩtie arutwo 105 arĩa megwatĩire mweke wa gũthiĩ university, gũkũ arĩa matongoretie magĩkũngũĩrwo na njĩra nene. Waithira Duati wa Mwangi nĩ wore na ici. Rĩera rĩa ũkũngũĩri nĩrĩo rĩathanĩte thukuru-inĩ wa anake na airĩtu wa St. Thomas Aquinas Igumori gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu thutha waguo kwandĩkithia maumĩrĩra ma gwĩtĩĩra na rekondi njerũ. Ona thengia wayo gũkorwo ĩrĩ ya kũinũkwo na gũkomwo nĩ arutwo amwe, mũrutani mũnene Patrick Mwaniki augĩte atĩ maya nĩ maumĩrĩra ma gwĩtĩĩra ũkĩringithania na mĩaka ya nahau kabere. Minisco nĩ mabata kora mena minisco ya 7.6083 varia ciana 105 nĩ magwata C+ and above iria icio grade ya university. Augĩte mĩtaratara ya mathomo nĩyo mekĩrĩire ya gũtigĩrĩra arutani nĩ marĩkia syllabus na ihenya o ũrĩa kwahotekeka nĩguo kũhe arutwo kahinda na kanya ga kwĩririkania kĩrĩa makoretwo magĩthoma na hau kabere. Collins Nyaga ũrĩa ũregwatĩire grade ya A- atũtarĩirie atĩ ndĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ hũthũ nĩ aciari ake kũritũhĩrwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na ũrĩa wacũngĩrĩire gũtigithĩria mathomo make kwa ihinda. Juu wazazi wangu hawakuweza, nilikuja huku Igumori kama day schooler. Kwetu ni hapa chini, nilikuwa nakuja miguu ka day scholar. Alafu ndipo principal aliniita siku moja akaniambia mimi ni mtoto mzuri na naonekana niko na hiyo potential ya kupata grade nzuri. Ndio akaniambia watu organize na BOM niingie boarding. Kama mwana gakuma hapa kama Mukonga. At first mwana wose twe sukuru wa Nyangwa kuria family ya remino kumutwa kuno ndo office au kago kusukuru ya ndeskora. Na ria twawatire ko realize his potential no ndo ni mwana overtete ko maintain grade ya A kume form 1. A straight A aragwataga A's ne twaria na BOM mwana wake na tonya boarding school.
maya marahanĩka rĩrĩ thukuru itiganĩte guothe bũrũri-inĩ irathiĩ na mbere na gũkũngũĩra maumĩrĩra maya ma KCSE. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Ngatho Waithĩra Nduati wa Mwangi. Na tũgagĩkũngũĩra arutwo othe arĩa maragĩkorirwo magĩikarĩra kĩgeranio kĩu kĩa mwaka mũhetũku. Tũgĩtigana icio cia kĩgeranio nĩ atĩ anake 17 arĩa maihũragia ngari thitĩnji-inĩ ya Rongai Kajiado ya Rũgongo nĩ maikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi a Rongai. Ũũ nĩ kũgerera mateta maathi ma kũgucanĩrio makĩingĩra ngari-inĩ na macũngĩrĩrio nĩ atĩ amwe makaiywo indo ciao gacagacaga-inĩ ĩno. Wacuka wa Kĩarie nĩ wore na ici. Video ĩno na ĩrĩkoretwo ĩgĩtambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩyo ĩhotithĩtie maobitha a borithi a Rongai gũikia ngono imwana 17 na mwene ngari kũrũmĩrĩra kwagarara watho wa barabara, na oho athii gũkorwo magĩtetio nĩ kũgucanĩrio na macũngĩrĩra amwe ao kũiywo indo ciao. Kũringana na OCPD wa Rongai Benjamin Kiprono, ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũthararia ũgitĩri wa mũingĩ. Na tuliweza chukua hatua ya haraka. Wale vijana walikuwa wamehusika walishikwa, idadi ikiwa number of 17 touts walishikwa na leo wameweza kufikishwa mahakama. Wale walitikia makosa wamepigwa fine, each has been fined 15,000. So na mwenye gari pia ile amestakiwa na makosa traffic. Yeah. So tusisumbue watu, mtu anajua ile matatu wanapendanga, kuna wale wanapenda nganya, wale wanapenda Nissan, kuna wale wanapenda Uber. So usilazimishe mtu, wacha mtu aende mahali anaenda kwa hiari yake. Oho arutete mukana kuri aria mari thitĩnji-inĩ ĩno akiuria gĩko ta gĩkĩ kwaga gwĩcokera. Ungeangalia vile picha ilikuwa inakaa, hiyo ni hali ya kueneza crimes within the area. Yo mtu kusukumwa, kushikiliwa, kulazimishwa kuingia in the process. Some other people would take advantage na kuweza kumpora, aipiwe pesa, aipiwe simu na mambo kama hiyo, ambaye ni tabia ambaye hatungependa irudiwe hapa Rongai. Mambo yale tuliona yakitokea jana, hayo mambo ningependa OCPD tuwe na mkutano na hao vijana. Manake najua kila mtu anatafuta unga. Na mimi naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu alipotuumba aligawia kila mtu chakula yake. Maretio hĩndĩ ya ũruguria wa container ya borithi ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũthondekwo nĩ anyitĩte thitĩnji-inĩ ĩno kuma rĩrĩa yacinirwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mwaka mũhetũku, makiuga nĩ gũteithĩrĩria hanene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Container ĩrĩa twekĩrĩte haha mwaka wa 2015 ya gwĩkĩra security area ĩno ya Ongata Rongai, ũmũthĩ thutha wa gũcinwo hĩndĩ ya maandamano nĩ acokererio ũguo yagĩrĩire. Na njokerie ngatho thigari citũ cia Ongata Rongai division nĩ wĩra mwega ũrĩa mararutĩra andũ a Ongata Rongai. Wako hapa wanaogopa, wanasema itakuwa ni pahali yao ya kuwekwa, lakini tumeongea na wao tukasema hii ni security station ambayo ni ya kulinda amani, si ya kuchokoza vijana. Koguo Ongata Rongai nĩ ikoretwo ikinyĩte kategori ya 24 hours working economy na nĩ tucokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. So hĩndĩ ĩrĩa tũramĩagĩte nĩ tũrakorwo twĩna wasiwasi mũno, no rĩ kumania gĩkeno gitũ nĩ gĩacoka. Hapa pamefunguliwa, pako na maaskari, watu watakuwa wanasnatchwa, juu walikuwa wanasnatch side, wanapita hivi mbio, ama wanaiba hivi wanapita hivi mbio, maana kukuwa na security. Lakini sasa tunajua venye imefunguliwa tutakuwa na security usiku na mchana. Maya mothe nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio taũni-inĩ ya Rongai. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rongai Kajiado ya Rũgongo, Ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com, or simply send your shopping list on 07 10 487 487, and let's make your back to school experience a little more easier.